Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia Ũciaro nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ na
gũthaithĩra andũ acio mũtikamathikirie tondũ mekũmwĩra mwĩhie mathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ Roho ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ Roho ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paũlũ mũira wa ma akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
Jakubu wa Rubayo aurirwa na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na tho omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ukĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Jesu nĩ mũthamaki igũrũ rĩa ngoro-inĩ ĩno yakwa. Jesu nĩ mwathani igũrũ rĩa meciria-inĩ makwa mothe ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. We ũhana atĩa na ũikaire atĩa? Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ ũyũ tũhetwo nĩ mwathani mwene hinya na mwathani mwene ũhoti. Mwathani ũyũ ũtarĩagĩra andũ ake ng'ũrũ, mwathani ũyũ ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩanagĩra ng'ũrũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩ ithuĩ tũkoragwo na mũthutũkanio wa iruka, no Ngai witũ ndakoragwo na mũthutũkanio wa iruka. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, o kũrĩa ũrĩ, o kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesu witũ, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani, na ũigue ũhotanĩirwo nĩ Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya. Mwathani arogocwo mũno. Ngwenda tũheo rwĩmbo rũmwe ithuothe tũingĩre mahoya-inĩ tũthaithe Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũhitha mwathani, ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra Ngai, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na ũririkane andũ aitũ othe arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Rũguo nĩ kũheo rwĩmbo kũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha twambararie Ngai, tũgoce Ngai na twĩre Ngai maũndũ macio ndakwĩra. Ũguo tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Ngai etĩkĩre gũtũhitha, Ngai etĩkĩre gũtũrũĩrĩra, Ngai etĩkĩre gũtũhotanĩra, na tũririkane andũ aitũ othe arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ndege itarakoretwo na wĩra, no rĩu nĩ ikũgĩa na wĩra. Mwathani arogocwo. Kei tũhoe. Tũheo rwĩmbo tũhoe. Mwathani wa
Ngai mwene ũhoti na mwene thayũ ona mwene gĩkeno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma. Twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya gũtoranĩrio nĩwe, na twahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe. Nĩ tũrĩ na ndungata na ngombo cia wĩra waku marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ndamanengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũmarũĩrĩre na ũmahotanĩre mũthamaki ũrĩ tha. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndamaiga guoko-inĩ gwaku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha wĩgocithie na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wa ndwa yaku. Ũrũagĩrĩra ũthingu na ũtheru, na ũkarũĩrĩra ũhoro wa ma, na ũkarũĩrĩra kiugo gĩaku. Kĩrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Kiugo gĩaku nĩ kĩega na nĩ kĩnene tawe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona gĩtheru. Rũĩrĩra meciria maitũ, ona ngoro citũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Mũthamaki we ũiyũirwo nĩ ũtugi, tũtuge na ũtugi wa magegania. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩwe mwene kĩo. Ũru na mbara ciothe iria ingĩathĩrĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩwe ũĩ mbara iria ũngĩtũteithia kũrũa na iria ũngĩtũhotithia kũrũa. Nĩwe ũĩ iria tũhotanĩire, na nĩwe ũĩ iria ithagathagĩtwo, ũcioneire kũraihu, na nĩ thengio Ngai. Nĩ tũhĩtagia tũkĩaria, ona tũkĩona, ona tũkiumagara. Tũrekagĩre mwene ũhoti na mwene thayũ. Ndatheria na ndamũra kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia we wĩ Ngai witũ. Mũthamaki, moritũ na maruo marĩa marĩ ngoro-inĩ cia andũ aku, we nĩ ũmoĩ, na we nĩ ũhotanĩte, we wĩra waku nĩ ũrĩkĩtie kũruta. Thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũronekana, ũtorania wa thakame ũronekana, ũcamba na ũrũme ũronekana harĩ we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia mehitho-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matangĩcirio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũhithũragĩria na marĩa ũnguũragĩria. Mangĩ ũkanjĩra njarie na mangĩ ũkanjĩra ngire. Me makwa na me ma kanitha waku, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũra na mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ thengio nĩ ũrutani waku, Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ ndũrĩ wahĩngĩca. Ndũrĩ wahĩngĩca andũ aku. Ti itherũ we nĩwe mũrutani mũnene. We nĩwe mwarimũ mũnene ũtungata-inĩ ũyũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na Facebook othe me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV marĩ moko-inĩ maku. Arĩa marĩ matũũra matiganĩte. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu, na wĩ Ngai ũrũaga mbara cia mĩthemba yothe. Tũtigithũkanie na maroho marĩa matũtuĩragia mũthenya na ũtukũ. Tũtigithũkanie na maroho mothe maku makusimu.
tutigithukanie na mbara ciothe cia Saitani, tutigithukanie na maroho mothe moru maria mendaga kunuha na guthatia wira waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wi mwagiriru na wi muthingu we Ngai wa iguru, wi mwagiriru na wi mwihokeku maundu-ini mothe, ni thengio Ngai. Ohora andu aria mohetwo ni ndaimono, ohora andu aku Jesu witu. Teithia andu aku wi thamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini, aria megugukaira na manaroho. Ngai wakwa mwathani wakwa, aria mari na mabururi mari na ruo, mari na ugwati muingi na mathina maingi, aria mari aitu Jehova Jire muthamaki wa thamaki, ndaguthaitha maririkane no matoranirie, no mahithe, no maruirire maundu-ini mothe. Nijetereire kuigua na kuona hinya na unene waku iguru ria ndungata ici ire mabururi ma nanja, o hamwe na aria turi thiini wa bururi wa Kenya. Wi Ngai utacenjagia, wi Ngai witu na ndugarurukaga, wi Ngai mwagiriru na wi mwihokeku, na tukuhoyaga ni tondu ni ucokagia mahoya maitu, twaragia nawe ni tondu ni ututhikagiriria, turingaringaga murango gwaku ni tondu ni utuhinguragira, tumathagia kiugo giaku ni tondu ni utumaga tukione na tugagitaukwo na tugakwenda muno. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio Jesu kigongona kiama. Twiga hariwe rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, tugikwira ni thengio, ni thengio, ni thengio. Uhotani waku ni muingima, unene waku ni muingima. Ndetiganiria hariwe njui we niwe gikeno gitu, na we niwe thayo witu na niwe hotani witu, niwe honokio witu, niwe Ngai uria twendete, na niwe Ngai no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Murengo rweno, we mwehokeku, Ngai
tare na thayo mushayo nitayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo Ebeneza rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ aroneneha muno. Nĩnjũĩ nĩũmenyereirwo wega nĩ Ngai na no twetereire gũthiĩ na mbere na kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Na nĩnjũĩ mũbango wa Ngai ũrĩa arĩ naguo igũrũ ritũ nĩ mũbango mwega na nĩ nginya ũngĩkinyanĩra. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 7 wendaga tũcoke na thutha hani, tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 31. Bwana asifiwe sana. Na nĩndĩretĩkia nĩtũgũtaũkwo nĩ ũrĩa Roho Mũtheru arenda kuga. Nĩtũgũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai araria. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mũndũ o wothe gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na thĩna wake. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na ruo rwake rwa mũtũrĩre. Na toguo ndungata ya Ngai ĩroiga Rachel Wangarĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthengia ruo rwaku rwa thĩinĩ tiga Ngai. Na rĩngĩ nĩ wĩroragĩra maũndũ ũguo ũgakira, no ruo rũrĩ ngoro thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ga kũrĩa ũrutaga wĩra na kũrĩa ũtindaga nĩ kũrĩ ruo rwakuo na nĩ kũrĩ mathĩna makuo. Gatagatĩ-inĩ ka bũrũri-inĩ ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na ũrĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni nĩ kũrĩ na maruo makuo. Na nĩ wega gũtaũkwo ruo rwaku na nĩ wega gũtaũkwo thĩna waku
tondu ni weheragio ni mwene we, na mwene we ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia ũhoro wa matĩri ma kũndũ gũtũgĩru na ithũngũri. Ngona matĩri ma kũndũ gũtũgĩru, ithuothe nginya onaniĩ nĩtũragĩra kuo, ariũ na ithe witũ. Nĩtũragĩra matĩri-inĩ maya ma kũndũ gũtũgĩru, tondũ nĩũroraga bũrũri wanyu ũkona gũtirĩ na mĩaramano, na matĩri maya matũgĩru Ngai nĩamathingithĩtie. Ngai witũ nĩamainainĩtie. Ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ marĩa maroneka ta gwĩ thayũ na ta kũrĩ gĩkeno, gũtirĩ mũndũ rĩu ũtaramaka, tondũ mabũrũri maya nĩmathingithĩtio. Matĩri maya matũgĩru nĩmathũngũthĩtio ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. Bwana asifiwe sana. Meciria-inĩ maitũ tũĩ nĩ matĩri matũgĩru na mwĩ mabũrũri-inĩ marathime, no nĩmainainĩtio nĩ mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Mainainio nĩkĩ na magagio nĩkĩ na kwaga thayũ nĩkĩ? Na kũrĩa nĩkuo gũtũgĩru, na nĩcio ithũngũri iria ikiumaga maũndũ mega mũno. Nĩgetha thĩ ĩno ũmenye na ũtaũkwo ti yaku ĩna mwene, nĩ kũrutwo ũrarutwo. Nĩ kũrutwo ndĩrarutwo, nĩ gũthomithio ũrathomithio. Ona niĩ nĩ gũthomithio ndĩrathomithio na ndĩ kĩrathi. Mwathani arogocwo. Ngwĩciragia ũhoro wa matĩri maya matũgĩru, na nĩndĩreciria ũhoro wamo mũno ũtukũ wa ũmũthĩ. Mũndũ na kwenda kwaguo, mwĩrĩ na kwenda kwaguo, na mũndũ na maũndũ make, eciragia atĩrĩrĩ, tegũtũra muoyo, ariũ na ithe witũ. Eciragia atĩrĩrĩ, athiĩ gũcaria mĩaramano-rĩ, tarĩguo thayũ kuonekana. Na nĩguo ndũngĩikara hau, no nginya ũthiĩ wethe mĩaramano. Ithuĩ nĩwona Isiraeli matũraga mathamaga, mathiĩ na gũkũ magana makahũrwo makarutwo kũu maroretio gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo mũndũ wa thĩ atũrĩte. No nĩtũinamĩrĩire matĩri maya matũgĩru tũkariganĩrwo nĩ Ngai. Nĩtwĩtĩire na tũkeĩtania na matĩri maya matũgĩru tũkariganĩrwo nĩ ithe wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda ũtaũkwo na ũmenye kwĩ Ngai, nĩ kũrĩ ũhonokio, tondũ gũtirĩ kũndũ kũrĩ na thayũ ũrĩa ũngĩciria. No nĩ kũrĩ bũrũri ũmwe tu ũrĩa andũ othe mekũrĩra, bũrũri wa ũhonokio na bũrũri wa gĩkeno, ũcio wĩna thayũ. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũgũthoma na tũkũigua magatũguoyohia na magatũmakia mũno. No nĩ kũrĩ o kiugo kĩmwe tu mĩthitari mĩnyinyi mũno ũgũthomega gwĩkĩra hinya, na nĩyo kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ makaga nĩ Ngai tondũ ndũngĩtuĩkania Kenya magũrũ.
ndũngĩtuĩkania bũrũri wa Uganda magũrũ, ona Tanzania ndũngĩtuĩkania magũrũ, nĩ kũraihu we. Na ũngĩnyitithania East Africa ũrĩa ĩhana, wahota gwĩciria tarĩ kuo mũico wa thĩ, no ti kuo. Ona tũthiĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũthiĩte kũndũ kũraihu nĩ wĩroragĩrwo ũguo kona haiya, ĩka kũndũ gũkũ kũraihu atĩa, ona ndĩrona mũico. No mwene thĩ onaga kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe ũtũmĩte matĩri maya ma kũndũ gũtũgĩru mathingithe na mainaine, nĩgetha niĩ nawe tũmwĩhoke, niĩ nawe tũmũinamĩrĩre na tũmwambararie mũno, nĩgetha tũmenye niwe mwene hinya na niwe mwene ũhoti, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩngwĩciragia ũhoro wa matĩri matũgĩru na ũthikĩrĩrie wega, ngona ũrĩa niĩ ndanamainamĩrĩra, ngetigĩra Stephen tondũ nĩ ndaigua bũrũri wa nja, ngainamĩrĩra bũrũri ũcio mũtũgĩru. Bwana asifiwe sana. Ndaigua atĩ wĩ bũrũri mũna, ngakũinamĩrĩra mũno na ngakwambararia mũno. Bwana asifiwe sana. Ithenya-inĩ rĩa gwĩtigĩra Ngai, tũgetigĩra mabũrũri marĩa marĩ indo na marĩ igweta, na tũgetigĩra andũ amwe aitũ arĩa mathiĩte kuo. No ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ thayũ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, gũtirĩ gĩkeno thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Gĩkeno kĩrĩ o harĩ Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ nĩ tuonetio gũtirĩ itĩri rĩtũgĩru rĩtangĩthingitha, rĩtangĩinaina. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũmenyithĩtio wega na tũkeyonera wega atĩ hinya wa thĩ ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa atongu na andũ arĩa marĩ igweta, ona ndũrĩ moko-inĩ ma thahabu na fedha, wĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arĩ tha. Ketwambe tũhoe nĩ tondũ wa kana kau. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ hinya, ndaneana Peter Nyoro moko-inĩ maku, nĩ mwana wa mĩrĩ ndũng'ũ. Ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono, na ruo ruothe mwana ũyũ aragerera thĩinĩ wa ruo, nĩ ndarũthengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũkorora ruothe rwa kũmũgiria kome, nĩ ndarũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hamwe nake na arĩa angĩ othe arũaru rũcinĩ rũrũ, ndaria kũhona igũrũ rĩao, njĩtĩkĩtie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngetĩkia ũhotani nĩ wa Ngai ũrĩa twendete, kũhonania nĩ kwa Ngai ũrĩa twendete, ũtugi nĩ wa Ngai ũrĩa twendete. Jesu Kristo we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia. Honia andũ aku arĩa marwarĩte. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Harĩ thiri ĩmwe ngwenda gũkũhe. We nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na we nĩwe ũrendwo ũcoke njĩra-inĩ cia Ngai, ti ũtonga wa bũrũri. Mwathani arogocwo.
ona titiri ri witugiru niwe Ngai abataretio niwe. Niwe Ngai witu abataretio niwe. Niwe Jesu Kristo abataretio niwe. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ti materi macio matugirio na bata namo. Ona ti matura macio mari ngumo na mari igweta ari na bata namo. Ena bata na mundu, kiugo mundu, na we niwe Ngai na bata nawe. Ngai ndaramakio ni maika ma migunda. Ndaramakio ni materi macio matugiru kundu kunoru ithunguri-ini, kundu kwirera riega. Aca niwe Ngai witu abataretio niwe, na niwe Ngai witu arenda. Uguo na wona ukirorirwo ni itura, menya niwe Ngai abataretio niwe, ni gwitwo retwo, ni mwito wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Lekei tucokerere Mwathani Ngai witu na ngoro citu ciothe na meciria maitu mothe, ona mĩĩrĩ ĩno itu. Mĩĩkĩre itu ya maundu ikorwo ya kugocithia Ngai. Muonere witu wa maundu ukorwo wa kugocithia Ngai. Tondu twanehoka mihianano tutekumenya, twanehoka andu mena mwiri na thakame tutekumenya, twanehoka andu aria mari igweta tugakorwo ni tuinamirire mihianano tutekuhota. Nikio itingiaga guthingithio, matiri maya matingiaga guthingithio na matingiaga kuinainio, nigetha tuone onamo matire na hinya na matire na uhoti. Bwana asifiwe sana. Lucini rwega taukwo Ngai niwe ena bata nawe. Ugiciria uhoro wa ngari iyo yaku ĩ hau nja, iyo njiru, ya hoiti, ya blue, ya gire, na aria matari mena cio thiini wa ritwa ria Jesu, to twirito mundu utari agaikara tari. Bwana asifiwe sana. Wicirie uhoro wayo ati Ngai ndaramibario no umake. Ungiciria uhoro wa migunda iyo winayo taito ndicio igite hau sefu-ini kadurua-ini kau gataingiragwo, Ngai ndari na bata nayo. We niwe ena bata nawe, we wi wiki. Ona ngioka kuoya na igukuoya atige mataito ndi hau, atige marogu buku hau, tondu Ngai niwe ena bata nawe. Uturo waku na muikarire waku, menya Ngai ni akwendete na Ngai ari na bata nawe maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Ukiumagara no kihunduka, menya Ngai ni akwendete. Ugika maundu maria mothe ureka, ririkana Ngai witu ni akwendete na niwe ena bata nawe. Ukiria no kinyua no kihumba, ona hau uri ndagika-ini ino umenye ni wendo wa Ngai ugukinyiriire. Ngai witu ni akwendete. Ona nie ndi haha ndigiti giki njikariire, menye Ngai wakwa ni anyendete. Mwathani arogocwo. Riria wokira uguo wahinguria maitho, we nogora waigua wi mugima, ririkana ni Ngai waku ukwendete, ni Ngai wa Isiraeli ukwendete, ni Ngai witu ukwendete, ni muthamaki wa thamaki ukwendete, uri uturaga ikarire giti-ini gĩa thamaki mindi na mindi. Mwathani arogocwo. Riria woimagara uguo na wahunduka, ti kuhiga kana gukinya tene ati kana kurira jamu, ni Ngai ukwendete. Bwana asifiwe sana. Ni Ngai ukwendete. Ngai gukuruta hari uri
point A to point B na gũcokia point A, ririkana nĩ Ngai ũkwendete. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, kũhota kũigua mũgambo ũyũ atĩ Ngai nĩ akwendete nĩ ũhoro mũnene. Ngai witũ nĩ akwendete. Ona gũkũhe matũ ma kũigua na ũgathĩka na ũkarũmĩrĩra, Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Na menya biũ biũ Ngai ũyũ nĩ akwendete. Mwathani arogocwo. Ngai ndendete matĩri macio matũgĩru. Ngai ndendete ngari ĩyo yaku ĩ hau nja, nĩwe endete. Nĩwe endete. Na we wĩ wiki niwe wakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. We wĩ wiki niwe watũmire thakame ĩitĩke mũtharaba-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega gũtheragia hau, tondũ nĩ wakĩigua marĩ mĩtharaba yarĩ ĩtatũ, nĩ harĩ wa mĩici ĩrĩ na wa Jesu Kristo, na makĩambwo thakame no yagĩitĩkire. Nĩ wega gũtheragia, nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Yaitĩkire nĩ tondũ waku, yaitĩkire nĩ tondũ wakwa. Ngai witũ nĩ mwega. Ona ũikarĩte ũguo ũkĩnogora, ũkĩruga tũmatumbĩ twaku, ũkĩruga gacai gaku, ũkĩnyua kajuici gaku, menya nĩ Ngai ũkwendete. Ti hinya waku, ti ũũgĩ waku, nĩ hinya wa mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia ũhoro wa matĩri gũthũngũthio, ndona nĩmo matũmaga andũ moige mbu. Na nĩ twathomire tũkĩigua nginya na nyamũ cia gĩthaka ciagithagio mahuti ma kũrĩa nĩgetha mũndũ ahũte, age nginya nyama cia kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha acokerere Ngai. Ndĩrenda mũndũ ũyũ ũkwendete ũũ, wendo wa magegania, Jesu Kristo, ndũkae kũmũtiga. Ndũkae kuma harĩa arĩ. Ndũkae kũmũthinĩkania, tondũ no ũmũthinĩkanie na waganu. Ndũkae kuma nginyo-inĩ ciake, tondũ tha cia Ngai nĩ ũraciona we na nĩ igũkinyĩrĩire. Nginya hau ũkinyĩte, tha cia Ngai nĩ igũkinyĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ũguo ngwĩciragia ũhoro wa matĩri maya matũgĩru kũinainio, marainainio no getha ariũ na arĩ ithe witũ tũririkanio kwĩ Ngai, na tũririkanio kwĩ mwene ũhoti, na tũririkanio kwĩ mũhotani ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake, na tũririkanio nĩ kũrĩ mũndũ wambirwo mũtharaba igũrũ. Yes, tũririkanio maũndũ maingĩ mũno. Tũririkanio nĩ kũrĩ igongona rĩarutirwo rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩa thamaki wa igũrũ. Tũririkanio nĩ kũrĩ mũndũ wĩrutanagĩria mũthenya na ũtukũ ategũkoma agĩtũthaithanĩrĩra mbere ya Jehova Ngai nĩ tondũ waku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ ũrĩ wakira ũgeciria ũhoro wa thamaki wa Ngai
ta wĩcirie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Wone we nĩ wetereirwo kuo na nĩ ũthagathagĩirwo gĩtĩ kuo, no State House ya kwanyu ndũngĩingĩra ũtarĩ na appointment. Mwathani arogocwo. Appointment yakwa Ngai no kũhingia mathani make 10 na gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩwĩrĩgĩte gũtũngana na president wa bũrũri ũcio rĩ, nĩ ũrĩ wamuona, nĩ ũrĩ wamũgeithia na guoko. No ũyũ mũnene wa nene, mũthamaki wa thamaki, ihinda rĩakinya na ũrĩ mũgeithia na guoko. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ũguo wĩ mũndũ wa bata, ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩira, ndũkae kwĩyaga. Mwathani arogocwo. Ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩhũthia kana kwĩira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bishop Peter Mugendi aroiga watching from the eye of, tacokia message ya watching the eye of God, watching ministry. Githiga, Kiambu. God bless you. Pray for me. I need a TV station. God bless you, Bishop. Ngai witũ arokũhingũrĩra njĩra na ndũkahenio nĩ andũ wĩrwo nĩ nditũ ũrĩa andũ mahĩtithagia andũ njĩra. Maandĩko moigĩte ndũkanahĩtithie mũndũ njĩra. Mũndũ angĩgakũria njĩra, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no tũgũkĩaranĩria. Na tondũ Ngai nĩ arĩ tha, menya Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha na nĩ akwendete. Bwana asifiwe sana. Menya Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ akwendete. Nĩ ũĩ irio nĩ irũraga nĩgetha ũmathie Ngai. Rũgendo nĩ rũritũhaga nĩgetha tu ouge woi Ngai ndeithia. Mbara nĩ cingĩhaga nĩgetha ũhote kuuga woi Ngai hotanĩra. Ngai akenaga mũno nĩ ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Ũguo ngwendaga kũmwĩra menyai matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru nĩ mathingithaga na nĩ mathingithĩtio na nĩ megũthingithio nĩgetha tũhote kũinamĩrĩra na gwĩtĩkia Ngai ũrĩa twendete. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 7 kamũra-inĩ ga 31 tũthome tũrĩkĩrĩrie Jeremia 7 na tũkinye handũ ndĩrenda tũkinye kamũra-inĩ ga 34 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia tũkĩgarũraga ithaa. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yeah.
andu matikoherwo rikanari. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 31 thĩinĩ wa Jeremia 7:31. Ona ningĩ nĩmakĩte matĩri ma kũndũ gũtũgĩru ma Tofethi o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, nĩguo macinagĩre ariũ ao ona airĩtu ao na mwaki kuo. Naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itathanire wĩkwo ona kana ũkĩngĩa ngoro. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩmakĩte matĩri ma kũndũ gũtũgĩru. Ithuĩ ndũĩ kũrĩa wakĩte tĩri-inĩ wa kũndũ gũtũgĩru. Na nĩ ũĩ mwaka ũcio wakĩte rĩ, wahota gũkorwo ũtarĩ kĩrathimo kũrĩ ciana ciaku, ona kana rĩngĩ mũgendi wa mbere akorwo arĩ owe. Yes, nĩ kũndũ gũtũgĩru, nĩ kũndũ kwĩ ngumo, nĩ kũndũ kũrĩ igweta. No matĩri-inĩ macio ma kũndũ kũu gũtũgĩru rĩ, kũu wakĩte kũu wĩna mwako mũnene mũno rĩ, kũu wĩ ngumo tondũ ikaraga itũra rĩu rĩirigĩre rĩ, no kwage thayũ, no kwage gĩkeno. No nĩgetha kũgĩe thayũ rĩ, nĩgetha kũgĩe gĩkeno rĩ, nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyĩrĩre arĩa marĩ aku rĩ, no ũnengeranire harĩ Mwathani. Mwathani, mũciĩ ũyũ ndũkanareke niĩ nyume wega-inĩ waku nĩ ũndũ waguo. Mwathani, mũciĩ ũyũ tiguo mũnene gũgũkĩra. Nĩ njũĩ njikaraga gated community, matĩri macio ma kũndũ gũtũgĩru. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ũndathimĩte. No maya matigũtũma ngererie ciana ciakwa mwaki-inĩ wa Saitani. Gũkũ twakĩte gũtigũtũma ngererie ciana ciakwa mwaki-inĩ wa ndaimono. Mwathani arogocwo. Gũtigũtũma ngererie arĩa marĩ aitũ kana arĩa marĩ akwa ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩ tondũ wa gũkũ njakĩte. Mwathani arogocwo. Kanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte. Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩmwe hokire mũtumia kũrĩa Kawangware na tũgĩthoma nake akĩnjĩra nĩ arenda kũgũra ngari, na tũkĩhoya mũno na Ngai agĩthiĩ na akĩmũrathima na ngari njega mũno, tondũ ngari yanakinyia 1.8 nĩ ngari njega. Bwana asifiwe sana. Na ndiroiga arĩa makĩrĩ na ta iria citũ itarĩ na kĩrĩa mũno atĩ ti njega, nĩ njega. Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩa kũmĩhoera na kũmĩhotha moko-inĩ ma Ngai na kũmĩrutĩra igongona
tondu ni amirutire igongona ria gicunje gia 10 ciana ciake igikorwo cieho na magikorwo mokite muno na tucucu na tuguka na andu aitura mokite ngari irathimwo. Ngimera ino ngari iheanirwo kigongona-ini, uguo ni ya kigongona, imenyererwo ti ya guthie migithi, ti ya guthie maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagiriire, tondu ni ya kigongona. Anake ake makirakara na iritu ake makirakara, makiega gutaukwo ni uria ndoiga, magitia logbook na fujo nyingi muno, marorekana yandikitwo Theophilus Church tondu njugire ni ya kigongona. Mwathani arogocwo. Magikora kiandikitwo ritwa ria mamu wao na baba wao. Muthenya mwa mithenya no kwagiire thina nigetha Ngai amarute na mathomithie, na magikorwo hari undu marenda kuni consult anini, tondu ni kwagiire na thabari ya thiago na rigikorwo iruga ritiakenagia mutumia ucio, akiuga ndiguthie, ona ndathie ndiguthie na ngari ino tondu ngari ino yamureirwo Ngai, no ndiguthie, ona nini mwenyewe ndiguthie. Rita rimwe meri matatu nigo kugia na thina ugutuma tutungane hamwe. Mamu wake igua mwire uru na magiuka makindariria, ngiona ciana ngoroku, ciana nditu, no ni ndamarungire haria ndahotire. Mami witu angikua umuthi, ino ngari tutingikunengera tondu waigire tukiguaga ni ya kigongona, ino ndungimigaya. Kiru ene atia ya maroiga tuoka gukwira mami witu ni murwaru, baba witu ni murwaru muno, no tuoka gukwira atiriri, ino ngari no ithire na ng'ania tondu niwe munyinyi, we nduri handu urokira na ngari. Ngimoria ndiranyita uria muroiga, waigire ngari ino ni ya kigongona. Ngicokia meciria hamwe, ngimera ndoigire ni ya kigongona na ndikugukwo na ndigucenjia, na ni ndanyita uru wanyu wothe hari uri. Ngimera kindu giothe kirathimirwo kigongona-ini ni gia kigongona. Kindu giothe kihoeirwo ukahererwo kigongona-ini ni gia kigongona. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi mutumia ucio aheanite ngari, meciragia hihi ni nie hetwo ngari ngithie nayo mabata makwa, tondu yari ngari thaka we ndungenda, no ukende ni gakari kega. Makijiro na kwi muthenya twa noticire ngari no ndiri gwitu thiko 2 na tukimenya igwakue mutungatiri. Ngimoria thiko iriku na iriku, muthenya muna na muna ngari iyo tutimionete, tutiamionire. Ngari irehire uhoro irehire urugari, na riu ici ri umenye no ciana ureheirwo hau ni Mwathani, umarute
umathomithie ndukamakũme tondu ngimakũma no makũmĩke, ungimorota no moroteke. Na mũirĩtu mũrĩa watongoragia ũhoro ũcio rĩ na thigithigi nyingĩ mũno, no nĩ twagĩcokire tũgĩkĩendana tondũ andũ a Ngai rĩ na mũrata wa Ngai rĩ nĩ kwendana mendanaga. Reke ngwĩre meciria ma andũ makoragwo me kũraihu, na maũndũ maya ma matĩri ma kũndũ gũkũ gũtũgĩru. Nĩ ndirikanaga tũkĩaria nao ngĩmera nĩ ndamũiguĩrĩra tha, ona nĩ mũkũraga aciari aya anyu tene tondũ nĩ mwambĩrĩria kũdimandi indo ici tene. Ngĩmera ũyũ angĩkua na ndegũkua nĩ ciugo ici, ndirĩ kĩndũ kĩanyu ingĩenda na ndirĩ ona ciringi yanyu ingĩenda, no tondũ wĩ moko-inĩ makwa thaa ici nĩ mũcirika wakwa, mũreke ndĩmũtungate na thayũ na mũtikamwagithie thayũ rĩngĩ, na nĩnyuĩ mũratũma arware, mũtikamũime thayũ hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ muonere wao ũkoragwo wĩ tofauti na mwĩcirĩrie wao ũkoragwo wĩ tofauti, na ndũgecirie atĩ tũtiharagwo, nĩ tũharagwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ woiga atĩa atĩ mũgũnda ũyũ ũheanĩirwo kĩgongona-inĩ na wa kĩgongona, ĩ nĩ ũgocithie Ngai, ĩ nĩ ũgocithie Ngai, ũtĩithie Ngai. Ngari ĩyo hoeire kana nĩ ya bũrũri wa nanja kana ĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ya kĩgongona, nĩgetha ĩtĩithie Ngai na ĩgocithie Ngai. Nĩ ndirikanaga mwanake wake anjĩrire ũguo ndingĩthiĩ kũnyua kamũcuba na ngari ĩno tondũ nĩ hoere. Ikĩrĩ ĩyo ya goro gũkĩra ĩno yakwa. Ndakwĩra yake ĩyo aganaga ndĩakĩrire harĩa Roysambu. Ngai akĩmĩthengia. Ngai nĩ mwĩhokeku ekũmĩthengia atarĩ thĩiniĩ, tondũ Ngai arenda kũmũruta. Ekũmĩpaki handũ hau ũguo Homeland. Lori ya mahiga ĩgoka ĩmĩgũthanĩtie na ĩkamĩtũme haragane na ĩgathira. Rĩu ningĩ nĩ gũcoka kwa mũtungatĩri ihenya, kawi mũrogi mũndũ wa Ngai. Tũhoere tũhonoke tondũ nĩ tuona nĩ tũgũthira, kũu tikuo tũkiuma. Nĩ njũĩ nĩ twakĩte matĩri-inĩ kũndũ gũtũgĩru, no kũndũ gũkũ twakĩte matĩri-inĩ kũndũ gũtũgĩru gũtigatũme ume wega-inĩ wa Ngai. Nĩ kwa Ngai ũgocithie Ngai nakuo, ti gwaku. Bwana asifiwe sana. Ti gwaku, nĩ kwa Ngai ũgocithie Ngai nakuo, tondũ we nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo, na we nĩwe wetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Kũu kũndũ gũtũgĩru mũgũnda ũcio ndwetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no gwakorwo nĩ gwa gũtunyana no ũgacĩrithio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũraikia ciana citũ thĩna-inĩ, tũraikia ciana citũ mwaki-inĩ nĩ tondũ wa gũtũgĩria indo, tũkaga gũtũgĩria Ngai. Nĩ tondũ wa gũtũgĩria mĩgũnda, tũkamaikia mwaki-inĩ. Tarĩkia ngũcokerere, ona ningĩ nĩ makĩte matĩri ma kũndũ gũtũgĩru ma Tofethi o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo.
kwaya gukorwo thina uria ukoragwo na muruguo niwe muikitie mwaki-ini ni gutua indo icio ciaku Ngai. Kwaya gukorwo wonje uria ukoragwo na mwariguo ni indo icio ciaku nyitite ugacitua tari Ngai. Kwaya gukorwo niwe utumite muruguo akorwo thina-ini, kwaya gukorwo niwe utumite muruguo akorwo thina-ini, ngwiraga kioke Ngai enda tugakigariura uria kihana na uria gitarie na gigakorwo gikibiti kundu guothe. Mwathani arogocwo. Ni andu aigana manarerwo kwao kuri indo, aciari ao maku indo icio igathira na igathira na igathira na igathira, gugatuika hena ng'ania ri anga nitakuire na ng'ombe ciake. Ng'ombe iria wonaga 7 cia grade agithikwo ri thutha wa mieri 2 hatia ri. Bwana asifiwe sana. Indo cia thi itigatume uranwo na Ngai, itigaguikie mikuha-ini ya thi. Bwana asifiwe sana. Ni andu aigana wonete matigirwo indo ni aciari ao makanyua ciothe igathira, ukerana uria ri ari murio wa ng'ania aria mari atongu, alafu magika atia mendirie migunda ya ithe yothe, makiendia nyumba cia ithe ciothe, mendetie makendia nginya kaburi ga ithe. Ciana ciaku gacikio gwati-ini. Bwana asifiwe sana. Aya mendetie makendia nginya kaburi ka nyina. Eno na muronyi uria mukuru akuire agithikwo hau na ni mendanirie. Ruo ruru rukaga ni tondu wa aciari kwaga kuhotha indo ici kigongona-ini kia Ngai, cikaga kunyita wega ona moko-ini ma ciana, ugaikia ciana ciaku mwaki-ini na thina-ini, ugacihitukithiria mwaki-ini igacinwo niguo. Yes, indo ni wethete no icinire ciana irarakwo muno ni mbuiroiga. Mwathani arogocwo muno. Kiria wina kio kinyinyi reke kigocithie Ngai na gitigatume ume wega-ini wa Ngai, na ndukanetie ni tondu wa kiria wina kio. Bwana asifiwe sana. Umenye ukigura Prado njeru kuri mundu uramiendia ni ya munogia arenda ndege. Bwana asifiwe sana. Ugithie kugura Kafit he mundu urakendia ndarakenda. Ugithie kugura boda boda kwi mundu uramiendia arenda kugura ngari. Thinu eturite ugu. No indo ici ciothe cia matiri ma kundu gutugiru itigatume tutegwa taniro itu na Ngai, ariu na reithe witu. Ndamuthaitha muno tondu ici nicio igutuma andu aingi moranwo na Ngai umuthi na mahinda maria turi makigeria gucikinyira. Ni igerithiirie ciana citu ruo-ini na mwaki-ini na ugwati-ini. Ni andu aigana mena macira haha igoti-ini tondu migunda ni ratunyanwo ni anko wao ni baba wao mukuru. Bwana asifiwe sana. Yes, tariu kuu Rwaka gutingiaga kwendio nginya tuburi ni tondu wa ritwa riu Rui Rwaka. Na aka ni kuria mariaga matire ithako, uguo no nginya marie kuria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku no ni aria matakire honoku titaya honoku. Ni roho ria wikuo. Ngai witu arotuteithia na arotuiguirira tha, na Ngai witu arwetikiria ngoro citu citure imwendete, turwetikira gutura twendete Ngai uyu.
tutikae kuhitukithiria ciana citu thina-ini. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũguo ukiona mwanake waku ena ruo, menya kana he handũ mũgerithĩirie ruo-inĩ. Ukiona mũirĩtu waku ena ruo, menya kana he handũ mũgerithĩirie mwaki-inĩ. Na wamũgerithirie mwaki-inĩ, ũmenye ena ruo, wĩna ruo. Ko taramenya indo ici nĩ ciatũmire ciana nyingĩ mũno inyitwo nĩ irumi. Tondũ athuri a tene moigaga niĩ mũgũnda wakwa ndũkanendio, nĩ natharĩ ya ciana cia ciana ciakwa. Na athuri acio makahurũka. We ũcio mũgũnda tondũ nĩ warumirwo ũgakorwo ona tũbebe tũciaragwo tũigana karamu gaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkaingĩraga mũgũnda, ona tũhũragĩrwo thimũ, gwitũ rĩ, mũgũnda nĩ mũnene nĩ eka 20, no gũtirĩ kĩndũ kiumaga kuo. Mũgũnda wakĩohirwo kĩrĩ na kĩrumi. Kĩrumi akĩrĩ gũthatia gĩthatagia. Kĩrumi akĩrĩ kũnũha kĩũnũhaga. Kĩrumi nĩ kĩagithagia hinya. Nĩ twanyitanĩra. Nĩ gũthatia gĩthatagia, nĩ kũnũhaga kĩũnũhaga, na nĩ kĩagithagia hinya. Ũguo rĩ, mbembe ĩngĩkĩaga hinya wa gũciara rĩ, ũgũkĩgetha kĩ? Mboco ingĩaga hinya wa gũciara ũgũkĩgetha kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Ũguo ciana nyingĩ nĩ igerete mwaki-inĩ, ikagera ruo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikagera ruo-inĩ, ikagera mwaki-inĩ. Nĩ tondũ wa aciari aya indo kwaga gũcihanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na tuiga nĩ cia kĩgongona ũgeciria tũroiga nĩ cia kanitha, nĩ ciaku. Bwana asifiwe sana. No nĩ cia kũgocithia Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga he mũthuri twambanĩrĩirie nake handũ, na nĩ rũgano rũngenagia mũno. Agĩthũkũma akĩnjĩra nĩ ndĩreciririe rĩrĩ, gũtiga wĩra na ndĩrona gakari karori ka pick up ka 250 niko ndĩrenda kũgũra nguage transport nako, na nĩngwendaga ũndathimĩre ngari ĩyo. Nĩ ũhoro wĩho, ngwĩraga tũtiaragia matũhũhũ kana ũndũ tũtonete, kana ũndũ wa kũraihia atĩ ũhoro nĩgetha andũ maihũre kanitha. Aca aya erĩ kana atatũ Ngai atũhete nĩ aiganu, to ũyũ nĩ kanitha wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Agĩũka na akĩrutĩra ngari ĩyo yake gĩcunjĩ gĩa 10, na tũkĩmĩhoera na tũkĩmĩrathima mũno. Ngari ĩyo nĩ yamerire, ĩgĩthiĩ ĩkĩgũra kanta, ona kanta agĩũka akĩrutĩra 10%. Ngari ĩyo nĩ yamerire, akĩongerera rori ya gũkua mahiga, agĩũka akĩmĩrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10, akĩona nĩ atherema. Within mĩaka 2 ekĩte maũndũ maingĩ mũno. Transport to iragĩtherema, agĩciria nĩ ekũgũra lori ya magũrũ 22 ya container. We hau nĩho ũhoro waritũhĩire. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho ũhoro waritũhĩire. Ngari icio ciothe ciaingĩraga njatha-inĩ. Agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ ndĩrakĩgũrire rĩu turera na ĩno ya gũkua container ya fiti 40 gũrĩte gĩkari kĩega mũno gĩskania.
na nĩngũkorwo nayo njatha-inĩ nigetha tũkĩmĩhoera. No harĩ ũndũ ũmwe ngwamba gũkũwona. Mandĩko moigaga itonga nĩ kũgoromoka igoromokaga, no ngĩa nĩ gũthaithana ithaithanaga. Harĩ ũndũ ũmwe ngwamba gũkũwona, na nĩguo twacira haha na twerana na my wife. We waigua my wife nĩ aingĩra ho rĩ, ũgakenyi, na tondũ nĩ mũrata waku ũgakĩmũthikĩrĩria. Ngwenda gũkũwonia atĩrĩrĩ, ngari ĩno tũtikũmĩrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Kwamba gũthũkũma ĩcoke sawa, ũkai niĩ ndathime ngari ndĩkĩre na ũhoro. Magĩkona tũkĩruta igongona rĩrĩa Ngai atũteithirie. No ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ, waiyũrwo nĩ Saitani nĩkĩ gĩatũma ũiyũrwo nĩ Saitani? Githĩ ndũrĩ na mbica cia harĩa wambĩrĩirie? Githĩ ndũrĩ na mbica cia rũgendo rwaku ũrĩa rũhana? Kaĩ wona ta wakinya? Icio ingĩ ciothe nĩ cia kĩgongona, ĩno nĩyo yarema. Ndekũnyiha tondũ ndakwĩra gĩtonga nĩ kũgoromoka gĩkaga atĩa. Kĩnjĩra ĩĩ nĩ maũndũ macio itarenda nĩ nogete nĩ ta ithi ĩno. Nĩ niĩ kũnogetie kana nĩ Ngai? Ndimana tondũ nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ rĩ, nĩ ndakũiguĩrĩra tha. No ĩka ũrĩa ngwathĩte. Oimire hau tũtekũiguana. Bwana asifiwe sana. Na ngari ĩkĩona wĩra. Na mũtumia wake nĩ ndarĩ mwĩtĩkia, mũthuri nĩwe warĩ mwĩtĩkia, nĩwe warĩ mũhonoki. Rĩu na thabarĩ ya mbere rĩ, mena ndereba megũthiĩ na my wife, magĩkiumagara makĩona wĩra wa na kũu Uganda, kũu Namibia na kũu Zambia. No magĩkinya rĩ, manyitĩirwo na kũu mabũrũri ma nanja. Mbeca iria aregaga kũruta rĩ, nĩ ciahũthĩrire. Ĩyo nĩ roti ya mbere. Magĩkorwo nĩ mahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Ũhoro ũcio makĩhũrĩra thimũ mena kũu makĩnjĩra mũndũ wa Ngai, ngwĩraga arata akwa nĩ ndĩmoĩ. Ingĩigua mũndũ akĩta mũndũ wa Ngai, nĩmenyaga na hau hena ũndũ hataroka wega. Ĩka atĩrĩrĩ, gwathiĩ ona ngũbangĩte ndoima na gũkũ rĩ, nĩ tũhenagio, nĩ kũrĩ broker cia kĩroho, ngũbangĩte ndoima na gũkũ rĩ, ngũka tũgera kanitha-inĩ na my wife, twambe tũcokerie Ngai ngatho na tũrute igongona rĩrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Ngima tahe ũhoro ũrĩa ũrahe rori rĩ, yanyitwo na mĩrigo cia njũgũ karanga na Ngai tiuma na kĩanga na kĩ we faini ĩrĩa twahũrwo gũkũ rĩ, tũtirĩ twamĩigua. Ndikĩũĩ nĩ atĩa gwagĩthire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ rebu ĩkinyaga thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ ũkona ta ũtabatarĩte Ngai, na ĩyo nĩwe ĩbataraga Ngai mũno. Ĩyo nĩwe ĩbataraga Ngai mũnene mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ũngĩkaigua ta ũreigua hanini, coka thĩ wĩte ngoro ndundu, nĩ ndagũkania. Ũngĩkaigua ta wĩ rebu-inĩ ya kwĩigua ũguo, ũigue ta ũretĩa hanini, Bwana asifiwe sana. We tondũ rĩrĩa ũkeĩra wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora wĩ mũndũ gũtarĩ, nĩguo maandĩko moigaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ maburũkaga, ona nĩ moka magatũrehera mĩgũnda, ona magatũnyita guko magatwĩra please ndagũthaitha
ukatu ukinyithie mugunda uyu maguru maku twedia ni ikoragwo ari mwihitwa na mwihitwa ti muru ati Ngai ungi ndathima nyendie mugunda uyu ni ngwihoka kana gicunje gia 10 na makinyaga tene hindi iyo maticeragirwo na matithethukaga na thimu ikoragwo guoko mundu agakiendia mugunda uma wa milioni 500 milioni 50 anaigera githire ikarite o hau. Bwana asifiwe sana. Ne broka cia kiroho ni njuru ciukaga kuiya anointing na makinyaga tene na magoti ma checked na tai na hindu hakite maguta wega mwathani arogocwo muraithe witu ndina kadira ngwendaga uni commit tu mbere ya Ngai ni ngwihokeka kuri uyu uri hinya ukarora wara muthuri ucio nderie nayo na ukamuneana moko-ini ma baba na Ngai atwirite kiria twirathimaga Ngai ni ari kirathimaga. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo gwikanagio no ithuire tutingioha kana ni ukuruta kana ndukuruta ukire kigongona-ini kia Ngai kiria ukugirite ni ngutigira ni wainuka nakio tondu ndingienda kurio thakame ya mundu urete no turika. Bwana asifiwe sana. Thakame ya mundu urete no turika ndingienda kurio na ni wega kuhigirira maandiko na ndukana murume kana umwire undu. Bwana asifiwe sana. Iyo thakame ya mundu urete no turika ndukanareke urio nioka kuri we ni wa mwira maundu 1 2 3 muohore oimagara thigwite no turika ni hake tondu matura maya matugiru ni matumaga mundu aiguete mundu kuri ni matumaga mundu aigue ena pride thiini ono konaga mundu nginya ni acenjirie walking style ukarigo niki uria arathiite kwenyuka niki ni walking style acenjirie tondu arakiigua ni mundu kuri ingiona mucenjetie walking style ingiuka na iboko mwathani arogocwo ndimucuthe ndimwire guku guticenjagio walking style guku kubataraga andu marenyihia na andu marambararia Ngai na andu maratogeria Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Maundu macio ni monekaga na ni makoragwo kuo. Riu ni magerithagiria mundu ruo-ini na mathina-ini ni tondu wa roho wa kunuha uria wako ataki na wa accommodate thiini waku. Tulikurituhirwo ni pesa o ciarituha mundu agacenjia walking style Ngai arokigocwo. Woi mundu wa Ngai ndukana mbarario uriganirwo ni Ngai. Ciana itikana tugirio na ciambarario ni Ngai wambiririe gwitira Ngai. Nyiha wathike utungatire andu othe ni tondu kiheo ni muoyo andi gwiciritie ni kurituhirwo ni mbeca gucenjio gituma mathi mainamite uguo. Matiri maya matugiru andu ni marakinya level-ini iyo makariganirwo ni Ngai na nikio gituma wone ona uthamaki wa gacira
tore wa muthamaki Ahasuerusu na aria angi na Jehoshafatu wagacira makariganirwo ni Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguana. Andũ moimaga haha Gĩthũngũri magoka makarara haha Ndondora thikũ 2 makainũka gĩcagi matoĩ Gĩkũyũ, na nĩ haha Gĩthũngũri haha haitũ nathiĩ haha Ndondora phase 1 gũikaraga ho thikũ 2-3 na nĩ toro aheo, agĩcoka ndoĩ Gĩkũyũ ũyũ ararĩria cũcũ Sheng. Ona gwitũ mũciĩ no kũrĩ woimire hau agĩthiĩ haha Sweden mĩeri 6 agĩũka atoĩ Gĩkũyũ na arĩkĩtie nginya college. Nĩ ndamuonirie Reverend Lecho ngĩmwĩra ũyũ arigagwo nĩ Gĩkũyũ na athire Rũraya ena mĩaka 35 agĩũka atoĩ Gĩkũyũ na tũgĩthoma nake Gĩkũyũ anyitaga 100. Gĩkũyũ kĩrĩa twathomaga kĩa mama tata anyitaga ciothe, no mĩeri ĩyo 6 athiĩ haha akinya arigwo nĩ Gĩkũyũ. Niĩ anjĩtaga Gethrai ndoĩ Gĩkũyũ we. Cũcũ wao mwĩtaga Shushu we. Nĩ atĩa thĩ ĩno ya Ngai tũtonetio nĩ andũ. Ngai arotũiguĩre tha. Na njiguaga gũkũ kũrĩ andũ maikarĩte mĩaka 20 ũkaigua mũndũ arakwarĩria Gĩkũyũ wega nginya ũkarigagwo nĩo matũmire menye nĩ gwĩtua, inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũmire njanoke. Ngai arotũiguĩre tha. Ngai arotũiguĩre tha. Nginya cũcũ wanyu ũramwarĩria Gĩthũngũ Ellen Mũcene. Ingĩkorwo na hau thutha na kĩboko gĩa Theophilus kwĩre we arĩria cũcũ Gĩkũyũ ngĩkũririkania etagwo cũcũ ndetagwo Chuchu. Aca. Hallelujah. Ngai twĩkenagĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Njigua tũkĩaria na inyuĩ Gĩkũyũ ngamaka ngarika ũrĩa nĩ kĩrĩa ciarĩ nguthi. Bwana asifiwe sana. Matũra maya matũgĩru nĩ matũmaga mũndũ etĩe na mwĩtĩo ũkaga na njĩra nyingĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ona kwĩ hĩndĩ erirwo nĩ Reverend Lecho tũgĩkwo introduction handũ arutaga wĩra na Kameme. Kĩmwe Kameme? What's Kameme? Meme? Kinya ũgathekaga rĩu nĩ mwĩtĩo wake na Gĩkũyũ anyitaga ciothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndithikagĩrĩria vernacular ladies. I know this vernacular ladies. Yeah. Okay, mayesa mwaguo mũnene. Mwĩtĩo wa ngirĩndi. Nĩũrona mwĩtĩo wa ngirĩndi. Toimai mwĩtĩo-inĩ ũcio tũtikae kũninwo nĩ mwene ũhoti. Nĩũrona mwĩtĩo wa hybrid wa gũciarithania. Na nĩũrona piũ nĩ mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithie na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Matũra maya andũ makinya matũra matũgĩru. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ Ngai. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Tondũ Ngai witũ nĩ athũire mwĩtĩo. Ngai witũ ndendaga kwenyũrĩrwo ngoro. Na nĩ ũĩ na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ.
Ĩarĩ hau. Na ikaraga gwitũ Gathanjĩ, niĩ ona nĩ niĩ njikaraga rĩu Nairobi. Ayaya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu-rĩ, tũkiuge atĩa ndungata cia Ngai? Mwathani arogocwo. Ndũkanakinye level ya gwĩtĩĩra nginya aciari aku, ona arĩa mũciaranĩirwo nao. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ aingĩ anyu-rĩ, ona mwĩtĩo marutĩtwo nĩ Ngai, deliverance ya mwĩtĩo mwĩkĩtwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ mũndũ ararota akĩruta Big G kanua. Ĩyo nĩ spirit ya pride. Atĩ ndĩna Big G ndĩrarĩa na ndĩramĩruta ndĩrathira. Ĩyo nĩ spirit ya pride ĩkoragwo ĩkĩrutwo kanua korwo ndũrĩ wamenya. Na ũngĩkorwo narota kĩroto ta kĩu ũmenye warĩ mwĩtĩi, spirit ya pride ũrarutwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia baba. Ũngĩkorwo narota kĩroto ta kĩu kĩrĩa Big G ũkamĩruta na ndĩrathira. Kamenya nĩ spirit ya haya kanyuma na tũmaĩ andũ a Ngai na mũtirandirikania. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 32. Na atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio Jehova ekuga atĩ matukũ nĩ magoka marĩa kũu gũtagacoka gwĩtwo Tofethi ona kana gĩtuamba kĩa mũrũ wa Hinomu, no gũgetagwo ũũ gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro. Nĩ ũndũ kũu Tofethi gũgathikanwo o nginya kwage handũ hangĩcoka gũthikanwo. Nĩ mwĩtwo ko tũrathikwo nĩ tondũ wa mwĩtĩo witũ. Nĩ ndĩrekerire thĩ nĩkĩrona ngĩcokera kiugo gĩkĩ. Ndĩrera Ngai no nyende kuongerera kaũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwaya gũkorwo ikuũ nyingĩ iroka nĩ tondũ wa mwĩtĩo witũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ gũthikanwo nginya kwage kũndũ gwa gũthikanwo. Gũthikanwo nginya kwage handũ andũ mangĩthikwo. Tũburi tũiyũrire. Githĩ nduonire na haranga ta kũhĩndĩ kaburi kaiyũrĩte. Tene story nĩ story ndaiguaga. Nĩ athuri maragia handũ ngĩhĩtũka ngĩthikĩrĩria ngĩigua atĩrĩrĩ atĩ kaburi karang'ata nĩ kaihũru-ĩ, na atĩ mbeca nĩ ndute cia kaburi-ĩ na nĩ ciarĩo. No ndiamenyire no warĩa. Ona athuri acio ndingĩmaririkana tondũ tũikarĩte handũ mũkawa-inĩ ngĩhĩtũka ũguo. Bwana asifiwe sana. Tũburi tũkaihũra. Gũcoka gũkarutwo mbeca cia tũburi ikarĩo. Nĩ athuri we na atumia. Niĩ nginya ngiuma mũkawa-inĩ ũcio na ndingĩririkana warĩ kũ, rĩu na ingĩũrio ingiuga atĩ itakĩũĩ. Ngĩigua na maya makwa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nginya kwage handũ ha gũthikanwo, handũ hangĩcoka gũthikanwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩa gĩkuũ kĩarekererio. Nĩ ũrĩa gĩkuũ kĩonekana. Kwaya gũkorwo gũkinya matĩri-inĩ maya matũgĩru nĩmo matũmĩte
nimo matumite Ngai witũ arakare tugetia tukariganirwo ni Ngai tukeona tukariganirwo ni Ngai tukahĩtũkithĩria ciana citũ mĩaki-inĩ tabatie gũkorwo ikĩmacina kwaya gũkorwo we nĩwe ũtũmaga ciana ciaku igerere ruo-inĩ ikaherithĩkaga tũhũ ndũcoke magomano-inĩ ma njĩra wĩmenye na wĩtaũkwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. No ririkane tũrathomete no nĩ njũragia Ngai handũ haha njokere atĩa njuge atĩa. Maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga 33 nacio ciimba cia andũ aya igatuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ ona nyamũ cia gĩthaka na gũtikoneka mũndũ ona ũmwe wa gũcirira. Gũtikoneka mũndũ ona ũmwe wa kũrira nyoni icio na hiti icio cirarĩa mĩĩrĩ ya andũ aya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku we. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 34 na ngwĩciria no tũthiĩte wega. Jeremia 7:34 hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagĩtũma matũũra ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu gũkire ihooru gũtige gũcoka kũiguo mĩtheko na mĩgambo ya gĩkeno. Nĩ mĩtheko ĩngĩ nĩ ya kĩnyũrũri na nĩ kũrĩ mĩtheko mĩega. Rĩu we nĩwe ũmenyaga nĩ mĩtheko ĩrĩkũ ũratheka. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagĩtũma matũũra ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu gũkire ihooru gũtige gũcoka kũiguo mĩtheko. Na waigua na mĩgambo ya gĩkeno ona kana mũgambo wa mũhikania ona kana wa mũhikio nĩ ũndũ bũrũri ũyũ nĩ ũkanangwo biũ ũtigwo ũtheri ũtarĩ kĩndũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. No igua mĩtheko nĩ kũninwo. No igua gĩkeno nĩ gĩgũthengio. Ariũ na ithe witũ, Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ gũgũkira ihooru thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalemu gũtige gũcoka kũiguo mĩtheko gĩkeno gĩgũkiuma kũ? Ũguo na mĩtheko mĩingĩ rĩ ĩroima itũũra-inĩ rĩrĩ rĩamũre tondũ andũ aya othe nĩ akuire mũtharaba-inĩ no maraikara ta matoĩ mwathani wao, maraikara ta matoĩ Ngai wao, maraikara ta matoĩ maathani 10 ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Maraikara ta matoĩ ũrĩa wametire na akĩmathura na akĩmaamũra. Rekei twathĩkĩre Ngai na tũigue uge wa Ngai na tũũnyite. Naguo thĩnjĩri ũrĩa Ngai ekĩrĩte moko-inĩ maitũ tũrutithie wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ũtungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte moko-inĩ maitũ tũrutithie wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Gũtirĩ kũndũ andũ mataramaka, gũtirĩ kũndũ andũ mataraigua guoya, gũtirĩ kũndũ andũ mataretigĩra. Nĩkũ kũu ũgũthiĩ wĩhithe ũthiũ wa Jehova? Nĩkũ kũu ũgũthiĩ gwetha gĩkeno ũmũthĩ? Bwana asifiwe sana.
Taru riria kwahingukire njira cia guthie mabũrũri ma nanja mũno, ũreciria nĩ athuri igana matigirwo gũkũ Kenya makĩrĩra. Atumia ao metĩtwo nĩ ciana na magathiĩ nao na magaikara na kũu. Kana ũreciria nĩ athuri igana mathire magĩtiga atumia ao gũkũ. Na mathiĩ kũrĩa magaikara matĩri-inĩ macio matũgĩru. Nĩkĩo marathingithario na ithe witũ, nigetha tucoke kiugo-inĩ kĩa Ngai na tucoke magomano-inĩ ma njĩra na tutaũkwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na wewe wathira na njĩra ya kwĩhitha, wewe ũke ũnyone kando, wewe wathira na njĩra ya kwĩhitha mũtarĩ kĩrĩko na mũthuri waku kana mũtarĩ kĩrĩko na mũtumia waku, nĩ kũũraga ũrire. We icio ngari ũkũrũ wanjĩra na ndikwĩra mũndũ, no nĩ wega gũkiumbũra ariũ na arĩ ithe witũ. Ke tũheo rwĩmbo. Nokia mwaki gĩtagathira.
maithori yetereire inya wa iguru honokia we Jehova oria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina